maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie INooro Thaa Ithatũ. Igoti gũkindĩra kanini kega na Sabina Chege ta atongoria a kĩama kĩa Jubilee. Igoti kũnyitĩrĩra itua rĩa kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kwa ihinda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi. Punda imechoka. Amekataa kusikia. Na Odinga gũthing'ĩrĩria mũrũrũngano ũrĩa kuo thutha wa kunanĩra njũng'wa na thigari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Ngatho cia mwanya mwĩrorerwa INooro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ tumana karĩko atĩ wona cihanda Thaa Ithatũ nĩ ngũcokereria o haha na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tutanagia na mweke wa gũkorwo na ithaa rĩa thaa ĩmwe. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ mũthenya wa tabarĩra ya itugĩ. Ũmũthĩ tũkiunanĩra njũng'wa na Beth Wanjirũ wa Mũraya ũrĩa warĩ mũtumia wa mbere gũkorwo arĩ mũnini wa mĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Nĩ gũtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa magereire makigeria gutirira mutumia na muiretu gaciraga gukorwo ati muthenya wa umuthi atumia mari iturwa-ini itiganite cia utongoria na ni marathie na mbere na kuruirira mieke yao. Mutauri witu na njira ya cikwetagwo Wangari wa Macharia ni njitagwo Gathoni wa Njihia ngithie na mbere na kunyitirira mwaro wa Kamwira Mucoki acokereirie kuma Rutha. Tukiambiriria mohoro maitu muthenya wa umuthi mubunge wa Kwamurwo Wanjirũ wa Chege na murunawe wa bunge ya Afrika irathiro kanini kega nĩ makindĩrĩtwo ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mwandĩki mũnene nĩ igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia ũteti kũhĩtũkĩra itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ amemba arĩa aingĩ a igoti rĩrĩ. Matua ma kũhamũrithia mwandĩki mũnene wa tene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na ũrĩa ũrarĩ mũigi wa kĩgĩna Kagwe Gĩcohi nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio arĩa mahutĩtio matangĩcokia cira riko. Wawerũ wa Nyambura no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa ngucanio cia kuma o mweri wa kerĩ mwaka ũyũ cia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na matua manana ma kũgiria kwa ihinda mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ, ithanwa rĩu nĩ rĩgwĩrĩire mwahũrĩ ũratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa igoti rĩa macira moteti gũkindĩra matua marĩa mothe makoretwo makĩgathĩkwo nĩ mwahũ wa mũmbunge wa Kwamurwo Sabina Chege na mũrunawe wa bunge ya Afrika irathĩro kanini kega. Gatagatĩ ka amemba mũgwanja a igoti rĩrĩ ana metĩkanĩire atĩ mũtaratara wa kũgathĩka ũtongoria mwerũ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrĩa wambĩrĩire na mũcemanio wa Naikuru mweri-inĩ wa kerĩ wekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matua marĩa atongoria erũ makoretwo makĩgathĩka gũkĩrĩ ũguo nĩ marũngarũ kũringana na watho marĩa nĩ hamwe na kũhamũrithia Jeremiah Kioni, David Mũrathe na Kagwe Gĩcohi kuma kĩama-inĩ. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kuo kia no mutongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkinyĩte mũico mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa gĩakinya mũico rĩ, andũ acio aingĩ mataronaga nĩ kũmwerekera wa kĩama kĩa Jubilee ũkinye ũrorete rĩ, rĩu nĩ mona mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee, no secretary general, no vice chairman na leadership yothe ya kĩama. Rĩrĩa andũ mona ũguo na nĩ mona ũtheri rĩ, ona o enyewe nĩ makũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ tũrahatagĩrĩrio mũno. Tunakuheshimu sana Uhuru, lakini sheria ni msimeno, ukata mbele na ukata nyuma. Sisi hatukuchukii. Na itua rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ mũmbunge wa Kwamurwo Wanjirũ wa Chege, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama nĩ mũmbunge wa Eldas Edan Keinan, mwandĩki mũnene wa kĩama nĩ mũmbunge wa Afrika irathĩro kanini kega, mũnini wake nĩ Joshua Kutuni, nake mũigi kĩgĩna nĩ mũmbunge wa Kitui Rachel Nyamai. Atongoria ya maugĩte atĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũnina kĩhiko kĩao na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio, ona gũtuĩka arĩa mahamũrithĩtio kĩama-inĩ mena ũhoti wa gũcokia cira ũyũ riko igoti-inĩ inene. Na nafikiri Secretary General wewe utapeana nafasi kwa hao wahasi ambao walikuwa pia wametishia ma MCS wetu hapa waje nyumbani wasungumze. Sisi hatuwezi kukua chama na uongozi wetu haiwezi kukua uongozi ya kiimla.
Hatuwezi kutumia mbinu ya Kioni ama Murathe ya kufurusha watu kwa chama. Nigetha githurano kiria tugakorwo tugika 2027 tugakorwo turi na magovernors aige, umuthi uyu turi na governor umwe, tugakorwo turi na senators aige, umuthi turi na masenata matano, tugakorwo turi na abunge aige, umuthi uyu turi na abunge 28, na tukorwo twina makiria ma MCAs 500 tondu umuthi twina MCAs 127. Riu kwina ciro ngiumwe wa bata uria uri mbere ya Jubilee uria ugatwithanio muthenya wa keri kiumia giki wa gutariria kana mucemanio uria wacokire gwitanwo ni President Uhuru Kenyatta no gikindira matua mugaru na ma mwahu wa kanini kega mena muthingi wa watho. Kiama kia Jubilee ri gutire gukunjwo kirakunjwo tondu kuria andu marathiurukagia ndeto cia maheni, kuria andu marathiurukia propaganda. Kiama kia Jubilee gigakorwo kuo mweri 9 kana mweri 10 wa kanana mwaka wa 2027 na nigigakorwo kiri na candidates. Thutha wa igoti ria gutwithania ngucanio cia ũteti guteithĩrĩria kiama kia Jubilee kuruga ngerwa ya ndũgamano cia ũtongoria, riu arũmĩrĩri a kiama gĩkĩ marehoka thabarĩ ya gũkĩhanda na gũcokia riri wakĩo wa tene nĩ kwambĩrĩria. Ngĩribotera INooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tugethie na mbere, mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni agegetia ahũthĩri a matatu thutha wa kũhũthĩra matatu kuma gwake Karen nginyagia Nairobi. Odinga athire na matatu cia Ngong'u nginyagia thitĩnji ya Ambassador, athie na magũrũ nginyagia nyũmba ya Archives na gũcoka kwarĩria mũingĩ nja ya wabici cia City Hall. Orĩtie mũingĩ gũkanyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩgekĩka wa gatatũ, ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria. Gĩko-inĩ kĩrĩa kĩonekete tarĩ gĩa gũkinyanĩria mũrũgamo wake ũrĩa arutire kũrĩ tarĩki 27 wa kũria Akenya mume thirikari igoti rĩa maguta na njĩra ya kũnyihia mĩthiĩre kũhũthĩra ngari. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ohete thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi, rita rĩrĩa atakũhũthĩra mĩraũ yake na gũtua itua rĩa kũhũthĩra matatu cia ũkui kuma gwake mũciĩ Karen na hũthĩrĩte ruti ya Ngong'u gũka Nairobi. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa Odinga augĩte nĩ ya kũhe gũtũmĩta ngĩko ĩrĩa Akenya maragerera na njĩra ya kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe, ĩhete athii kanya ga kwĩitũrũra, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kũmũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya aingĩ. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka. Mmechoka. Ituĩkanĩinĩ rĩake mũciĩ mũnene wa Nairobi, oho mũtongoria ũyũ nĩ agĩte na kanya ga kwaranĩria na ahuria iratũ, kũnyitanĩra na athii thitĩnji-inĩ ya Ambassadors, ona kũrĩanĩra na aikari amwe a mũciĩ ũyũ wa Nairobi mĩkawa-inĩ ya ikĩro cia thĩ, mbere ya kwaranĩria na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmũrũmĩrĩire nja ya cikaro cia mbunge ya Nairobi. Mũtongoria ũyũ ugĩte we na arũmĩrĩri yake matikũgũa gwa gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũgerera mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na hakika
tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani. Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Odinga aumagaritwo ni atongoria angi a Azimio aria ni hamwe na uria wari governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mũmbunge wa Kibra Peter Odero gatagati-inĩ kangi. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Igoti nene nĩrĩnyitĩrĩire itua rĩa kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kwa ihinda. Mũcirithania Mũgore Thandi augĩte cira ũyũ ũrĩ ona ũritũ wa mwanya na kũngĩtuĩka watho ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra mũingĩ nĩ ũkũgirĩka. Thandi nĩ arĩkĩtie kũneana bairũ ya cira ũyũ kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩguo ombe ndundu ya acirithania atatũ nĩguo kũũthikĩrĩria. I'm inclined to exercise my jurisdiction and allow the prayer for certification under Article 165(4) of the Constitution. So in the end, and in view of the foregoing, I find that it has not been demonstrated to my satisfaction grounds to warrant the setting aside of the orders of 30th of June 2023. I make the following orders. The applications dated 30th of June 2023 and 1st of July 2023 are hereby dismissed. The application dated 29th of June 2023 is hereby allowed 3 judges to hear and determine the petition. There are no fallback provisions on Yes. the Act as relates to what our client is supposed to do because of the orders that has been made. And that is not helped. The orders in the petition as well as the law does not say what are the fallback provisions. Those are our brief submissions, Your Ladyship. The suspension orders, the suspension conservatory orders granted have one fundamental effect, which is to disturb the revenue collection and most certainly will lead to inconsistency with the approved fiscal framework as contained in the Finance Act. Petition 181 of 2023, it is hereby certified to raise substantial questions of law and is pursuant to Article 165(4) of the Constitution transmitted to the Honourable Chief Justice to constitute a bench to hear the same. President William Ruto ni atogoretie mũcemanio wa gĩkundi kĩa mabũrũri ma IGAD kĩrĩa kĩracaria ũiguano wa Sudan. Mũcemanio ũcio wa mabũrũri mana nĩmo Ethiopia, Djibouti, Sudan ya mũhuro na Kenya ũtabanĩirio mũciĩ mũnene wa Ethiopia Addis Ababa. Kũringana na mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed, mĩario ya ũmũthĩ yuma ya gũcaria ũrĩa bara ĩngĩninwo ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mabata na kuoya makinya ma gũcokia thirikari ya raia thĩinĩ wa Sudan. Kenya yathurirwo gũtongoria mĩario ĩyo mweri mũhĩtũku wa gatandatũ, no mũtongoria wa mbirarũ cia Sudan Abdel Fattah nĩ areganire na mĩtaratara ĩrĩa yambĩkirwo nĩ ndundu ya IGAD o hamwe na ũtongoria wa Kenya, akiuga mũtongoria wa aregani a Rapid Support Forces arĩa mararũa na mbũtũ cia thirikari ehithĩte Kenya. I strongly condemn this senseless violence, the brutal attacks on civilians, including women and children, and the extensive destruction of property and infrastructure that is threatening the nationhood of Sudan
and spurring uncertainty across our entire neighborhood. Call upon those in conflict to open a direct channel of communication under the patronage of the peace process quartet formed during the IGAD Assembly of Heads of State and Government. Hakuhe andu milioni 3.5 mathukumaga ruhonge-ini rwa wendia wa mitumba guku Kenya. Ruhonge ruru rukiandika andu milioni 2 kuringana na riboti iria yerekereirio mabũrũri ma Afrika ya irathiro mathukumaga makiria ma ciringi bilioni 68 o mwaka kumana na biacara ino. Uthuthuria ucio wikitwo ni unyitaniri wa ngwataniro ya wendia wa mitumba na University wa Queens mwena wa Ngeretha. Riboti ya uthuthuria uyu yonanitie ati mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathiro ruhonge rwa mitumba ruturite mawira kuri andu hakuhe milioni 3.5. Andu milioni 2 aria mokiraga rucini thiini wa bũrũri witu wa Kenya magathie gwetha uboco wa o muthenya kugerera mitumba. Mwaka-ini wa 2021 Kenya yarehire makiria ma tani 183 cia mitumba na bũrũri ũgĩthũkũma ciringi bilioni 16 kuhitukira marihi ma igoti. Ningĩ uthuthuria uyu no wonanitie ati wendia wa nguo cia mitumba nduhutanitie na kwaga gukura kwa iganda cia nguo njeru. Kwendia mitumba gutire kwa undermine orugoria kana revival ya textile industry. Textile industry ĩngĩũkĩrio na mitumba no citwarane tukurie cotton tukirie jeanaries cito twarikia gukiria jeanaries tucoke twambĩrĩrie production. Riboti ĩno no yugĩte ũhũthĩri wa mitumba nĩ ũrateithia harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkorwo gũgĩthondekwo kiro ĩmwe ya nguo njerũ nĩ kumaga gĩko kilo 23 kĩrĩa gĩthũkagia rĩera. Carbon ĩrĩa ĩkũemitwo ni iganda iria ciothe iratuĩka nĩ irathondeka ũguo nĩ kuga environment itu kana rĩera ritu nĩ rĩgũkorwo rĩthũkĩte mũno. No tũngĩ embrace ũrĩa thĩ yothe ĩrathiĩ ũhoro wa gũtũmĩra kũrecycle ũguo nĩ tũgũkorwo tũthondekete maria matũrigicĩirie. Ngwatanĩro ĩno ya endia ya mitumba no ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ makoretwo magĩtĩa mawatho marĩa magathĩke nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe bararehe bũrũri-inĩ kĩrĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire no tindo itangĩhũthĩka. Andu milioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mahocetie ithũkũma rĩao rũhonge-inĩ rwa wendia wa indo cia mitumba na nokĩo ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ũrakaĩra thirikari gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra kũhanda rũhonge rũrũ handũ hakũrũhũra nĩguo kũgitĩra mawĩra maya. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Minister wa Ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ ahingũrĩte wabici njerũ ya mbere ya munini wa commissioner mwena wa Igoji county ya Meru. Oho Kindiki nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria na maabitha ũgitĩri a county ya Meru kũrĩ ica ikuhĩ gũkoretwo na haranio cia mĩhaka. Kindiki nĩ ekĩrĩire mũkana mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩirwo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Waithira wa Duati ena ũhoro makĩria. Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ohete thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Meru kuhingũra wabici ya munini wa kamishona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igoji igongona-inĩ rĩrĩa riuma rĩa kwĩhĩtithio kwa munini wa kamishona. Na kuona gũkoretwo ndũgamano cia mũhaka kaunti-inĩ ya Meru na Tharaka Nithi igũrũ rĩgiĩ kũrĩa itũra rĩa Beti rĩbatiĩ gũkorwo, Kindiki nĩ eranĩire kũnina ndũgamano ici na kũnyita ũgeni atongoria a kaunti ici cierĩ gĩikaro-inĩ gĩa kiumia tũkĩte kunina wagagu ũrĩa ũgũmĩire aikari kumana na ndũgamano ici. Tumekubaliana vile tutamaliza hii shida. Tumekutana na waheshimiwa wenu MCAs, tumekutana na MPs, ndaita wale wengine wa Tharaka Nithi vile vile. Hii shida tutamaliza. Hii ni mambo kidogo. Wakati mimi napigana na magaidi wa Al-Shabaab hapa nyumbani, kuna mtu anaenda kuchoma dispensary imejengwa na pesa ya umma. Wengine anaanza kusijui kurushiana mishale sijui wapi. So hii mambo tutasuluhisha. Hata nitarudi huku next week tutasuluhisha, hii maneno itaisha. Oho Kindiki nĩ okĩrĩire mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩirwo gũtabanio mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa ekĩrĩire mũkana mũbango ũcio na kwĩrĩra Akenya ũgitĩri wa kũigana makĩria onjoria. Unaenda pale unaibia duka ya mtu ambaye hana hatia, anatafutia watoto wake riziki. Unatoka hapo unasema tuendeni mjini katikati, unavuruga amani, unachoma magari ya watu ambao wamenunua magari kupitia loan.
hatutakubali, na mimi nataka niwahakikishie hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Ndoti. Mbona ikoria bagwe Tukiuma kuu mwena wa Meru tuthie mwena wa Kirinyaga kuria thirikari iri na itanya ria gukinyaniria eka 10,000 cia urimi wa mucere thikimu-ini amwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga na gukinyiria riu urimi uyu ni urikite kuongerereka na eka 5. Icera-ini riake kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-ini ya mai ruhonge rwa urimi wa mai Ephantus Kimotho augite ati ino ni njira ya kunyihia urehi wa mucere kuma nja wa bururi na kuhe arimi mweke wa kugunika na thigino yao. Boni wa Thuku ena ripoti makiria. Hĩndĩ ya icera rĩake ndemu-inĩ ya Thiba na thikimu ya mucere mwena wa Mwea, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ na rũhonge rwa ũrĩmi Ephantus Kimotho augĩte atĩ mĩtaro ya gũtwara maĩ mĩgũnda-inĩ ya mucere ĩrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra na arĩmi magũkorwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, arĩmi magĩtanywo kũrĩma maita merĩ o mwaka na kuongerera magetha. So farmers koguo nĩ makorwo na benefits nyingĩ because tondũ wa damu yo na also the canals so far ira cover kilometer 2.5 nĩguo ĩrĩke biũ 2.4 nĩguo ĩrĩke biũ. So far wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thaa ici ona gũtuĩka andũ nĩ macomplainaga ni 1.5 kilometer, no wĩra ũrĩa ũtigarĩte kũringana na ũrĩa contractor aratwĩra ni 900 meters aiga nĩ commit kũhota kũrĩkia wĩra ũcio within mĩeri ĩrĩ. Kimotho augĩte atĩ thirikari ĩtanyĩte kuongerera eka cia ũrĩmi wa mucere na eka 10,000, gũkũ akiuga atĩ gũkinyeria rĩu nĩ mahotete kuongerera eka 5,000, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia ũrĩmi wa mucere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Currently hena as a result of kwa Thiba Dam farmers kĩndũ ta 5,000 nĩ makoretwo makĩbenefit, no twarĩkia biũ gwaka canal nĩ tũkũhota kũbenefit over 10,000 farmers. Then nakumania hau farmers ni makota kinya kugetha maita mere in a time to ni gukorwo na mai maiganu. Nikio ni ndathire ngiambiria kindu gwitwo rice bill ni undu wa management ya mucere uria twaketha thiini wa Mwea, Mbura, Hora, Ahero na kuria kungi, tondu ona tungika rima mucere tucoke twitigire arimi turete mucere kuma na nja no kuriko kuona kathina na mbiru era mweri 18 ndacoka thiini wa Senate njoke ndimikirie women rep gaceri amecukube thiini wa National Assembly niketha tubote kurora mucere ta mucere utegutukane na indu iringi. Murago ugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkuongerera ũrĩmi wa mucere thikimu-inĩ ĩno na nĩ ũkũhũra njeki arĩmi kuona atĩ rĩu magetha nĩ makuongerereka, noguo mũrĩmi nĩ akuona umithio. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkiuga atĩ nĩ maigĩte kĩgĩna keheri-inĩ harĩ waki wa mĩtaro ya kũrehe maĩ mĩgũnda-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Nĩ tũrekĩrire milioni 15 tondu icio nicio turonire ingihotira kunyitana na thirikari ino nene ya Dr. Ruto nigetha tuhote guthondeka mitaro itu. Ndi tukuongerera mucere ono korwo mwingi makiria. Koguo nĩ tuoria thirikari atiriri ikiamba kurehe mucere wa Pakistan kure kungiri yamba kuya mucere wa Mwea na ikamba kwendia mucere ucio wa Mwea nigetha murimi wa Mwea square 1 okay square 2. Kuhuthika kwa maĩ ma ndemu ya Thiba thikimu-inĩ ya Mwea nĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa mucere na njĩra nene. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku na riboti yo yaku niyo gũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini tu, no ndũgathiĩ haraihu, tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria ikereka rĩa kana rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kwanjĩrĩria. Joska Kagudo kuria twakwenderia 380,000 tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya unipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu.
Niunje ba no na kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100, turakwenderia ciringi 850. Ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyumba itagwo Ranfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ulipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumita ni arutite mukana muhio kuri aria maraugumania mihango-ini ya uheani wa tenda ruhonge-ini rwa KEMSA. Nakumita uria waritie hindi ya mucemanio wa ruhonge rwa KEMSA na anyitite miangi ni okireire aria makoretwo makiongerera thogora wa dawa. Wanjiru wa Marufu ari na ripoti makiria. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumita uria ugucemanitie na anyitite miruhonge-ini rwa KEMSA anyitiririe ati thirikari ndiracoka na thutha kurunga ruhonge rwa KEMSA ruria rukoretwo rugomeirwo ni ungumania. You as vendors and suppliers, you must also meet your side of the bargain.
Oho na Kumicha nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩongerera thogora wa dawa na arĩa marungumania ũheani-inĩ wa tenda, akĩmera cuma yao ĩrĩ riko na arĩa mekũnyitĩkana mekũbutwo ũrĩo. Most vendors or most suppliers are the ones who are developing specs for some of these things. And they tailor the specs to themselves. So when another vendor is asking a question about that product, it goes round and round and round. Arauga rũhonge rũrũ nĩ rũgũtigĩrĩra mĩhang'o ya kwendia dawa nĩ ciakinyanĩra na ũtheri nĩguo gũtigĩrĩra dawa na indo ingĩ cia ũrigiti itiroya ihinda iraya gũkinyĩra thibitarĩ cia kaunti. Once we have that quantification exercise done together, then we can do open tenders together for supplies. So there's a lot of business coming your way, that we bring together quantities that are required by the faith-based facilities, quantities that are required by the private facilities and public facilities. Ngiribotera INooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Gikundi kia abunge kuma Nyeri nĩ kirabanga gũtwara ndereti ya gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa marĩhi ma thibitarĩ rwa NHIF. Aramati a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ mareganĩte na riboti cia ungumania, makiuga arwaru aingĩ methaga ũtungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe gũkĩra thibitarĩ cia mũingĩ ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũrugũria rũhonge rwerũ thibitarĩ-inĩ ya Blue Valley Springs Karatina Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Orĩrĩ mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa NHIF matanyĩtwo kũhanĩka thutha wa ciũria cia marĩhi thĩinĩ wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Aramati a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe maugĩte namba nene ya arwaru mathiaga gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ icio handũ ha cia mũingĩ. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Dr. Juma Mwangi akiuga nĩ kumana na gũkorwo motungata maingĩ mao nĩ matwarithagio na mbere na ihenya. No gũkorwo na motungata na thibitarĩ cia private kũringana na nũ ũrarutĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo. Kũrĩ andũ mambia mathibitarĩ nĩ tondũ wa biacara, no ti ũndũ o mena wendi wa gũteithia andũ ũkoniĩ mĩrimũ-inĩ yao. Acio makota gũcuĩrwo mĩrimũ yoguo magacuĩrwo mbeca kwĩ NHIF makaheagwo mbeca matarutĩire wĩra. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi akĩaria igongona-inĩ rĩu augĩte nĩ harĩirie gũtwara ndereti mbunge-inĩ ya gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NHIF nĩguo kũhotithia mũingĩ kũrũgamĩrĩrwo motungata mothe rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. As far as wĩna kandi ĩyo ũkarĩha gĩcunjĩ gĩothe kia biro ya thibitarĩ. Na tũracokeria president witũ ngatho na deputy president nĩ kũiga mikakati ya gũthinga marima marĩa mbeca cia NHIF iraiyagwo tondũ itũire ciĩtwo nĩkĩo andũ aitũ matateithĩkaga nacio. Nake mũrunawe wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga rũhonge rũu rwagĩrĩire kwĩyeherania na mathibitarĩ marĩa marakungia rũhonge rũu wara. Tũrenda kũria andũ arĩa maratũhe ũrigitani andũ kĩũmbe nao magerie orota ũrĩa thirikari ĩrageria kwĩrutanĩria nĩgetha heane ũrigitani mwega, makorwo nao magĩtũ charge kana makĩrehe ũrigitani ũcio na bei ĩrĩa ĩkũhotekeka nĩ andũ aingĩ, na tondũ ũrigitani wao nĩ ũkoragwo wĩ wa naihenya makĩria. Kũngĩhoteka andũ magathiaga mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makahũthĩrwo kandi ya NHIF. Nĩ gũkoretwo na ciũria cia ũrĩa thibitarĩ imwe cia andũ kĩũmbe igunĩkaga nĩ marĩhi kuma rũhonge rwa NHIF gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha INooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Kũngĩna kuo thirikari nĩ yambĩrĩirie ikereka rĩa kana rĩa ũthikũria wa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola tũburi-inĩ 40 tũrĩa tũrekũĩrwo gũkua wĩra makĩria ma maumĩrĩra ma wĩtĩkio muogomu. Ũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio mĩĩrĩ 12 nĩ thikũrĩtio, Kindiki akĩra atongoria a ndini matige gũtuĩka kĩhĩnga harĩ thirikari ikinya-inĩ rĩa gũthũrima wagĩrĩru wa nyũmba cia ihoero. Wangari Maria wa Mũigana no harĩirie riboti ĩno. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyia mũthia morutani o mothe ma kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ kĩhĩri ta ngero ĩrĩa yahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Tutasukumana na wakora wote ambao wamejificha katika madhabahu, yawe ni makanisa, yawe ni hekalu za dini zingine, misikiti. Tutawafurusha wote ambao wanaendeleza dini potovu.
Kidiki ni orotete ngwataniro imwe cia atongoria a ndini iria ikoretwo ikihingana gukirira matua ma thirikari ma kwendekithia guthurimagwo kwa atongoria a ndini. Wale viongozi wa makanisa ama dini ambao wanafikiria tutakubalia eti kwa sababu kuna haki ya kuabudu kuwe na tukio lingine kama lile la Shakahola, hao wajue atutalegeza kamba. Ikerekaini ria kana ria guthikuria miri mutito-ini uyu, miri ya andu 12 ni thikuritio. That brings the total number since we started to 350. The rescues, because the numbers have gone down, remain the same at 95. And the arrests at the moment we are at 37. And good morning, my name is Senator. Maya mahanikite riri mwandiki mukaru ministry-ini ya migunda Nixon Korir akinyite mbere ya kamiti ya Senate iria irathuthuria ngero ya Shakahola. Korir erite kamiti ino iria tongoragio ni Danson Mugatana gutire riboti iri na wira wa kuonania muhunjia Paul Mackenzie niwe mwene mugunda wa eka 800 kaunti-ini ya Kilifi. From the documents that we have provided, Chair, the registered owner of Shakahola is Chakama Ranching. Korir atetirithitie ati kuria ngero cia njuragano cia Shakahola ciahanikire ni gicunji kia mugunda wa eka 50,000 uria uri rungu rwa kambuni ya Chakama Ranch. Because Honorable Senator said they didn't see anyone there. Where Shakahola is not part of the land that was purchased by the government for settlement. That is the land that remained still with the Chakama Ranching. Minister Kithure Kidiki na muthuthuria wa miri Dagitari Johansen Oduol ni merigereirwo gwikinyia mbere ya kamiti ino. Gerifotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Ownership of property by itself is Igoti ria Limuru nirirekereirie na board manager ere aria ni ekuirwo maragiritanio na giko gia kunyararithia atumia kiganda-ini kimwe gia kumithia mwena wa Tigoni Limuru. Mucirithania wa igoti riri Gerard Magori arekereirie aya ere na mbero ya mbeca baribari ya ciringi 150 o umwe wao kana bodi ya ciringi 300 kuria ningi areganite na wendi wa muthuthuria wa cira uyu Felix Mutua wa kwenda mahingiro ginyagia uthuthuria ureke. Eri aya maracukirwo mahetia ma gwatha aruti wira atumia kambuni ino kwaura nguo ciao cia thiini niguo mathurimwo aria mari kahinda-ini kao ka mweri thutha wa tauro imwe ya utheru kuoneka itetwo haria hatabatie. Cira uyu ukagwetwo tariki 24 mweri wa Mugwanja. I'm not satisfied on a balance of probabilities that there exists any compelling reason for the suspect's respondents to continue being detained in custody and to be denied bond. There are no compelling reasons as per the affidavit shown by the investigating officer and the submissions by the prosecution. The application is therefore disallowed. And the suspect's respondents, upon being released on bond or cash bail, to report to the sub-county criminal investigations officer twice a week on every Thursday and Monday. Na tugicokereria tafarira-ini ya ituge turaraniria na Beth Wanjiru uria wari mutumia wa mbere gutuika munini wa Mia Murang'a. Joska Kagudolud kuria twakwenderia 380,000 turire thimu 0701 82 82 82. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Imara Lands Investments Limited ikoretwo iri miaka itatu ya uheani wa title deed kuri we moigithia Jumamothi mweri 29 the 29th of July nituragwitira igongona-inĩ ria uheani wa title deed ni kuria Maxland Hotel Juja. Riu tukureheire 3% anniversary discount. Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyuki, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717-444-333. Mara Land Investments Limited, Shamba Kwawote, title deed Kwawote. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lands. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Comfort Homes ahotani agaranwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable riu ni makureheire Shamba for All campaign, muvango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti balance ukaheo mwaka mugima wa Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne grima kana matatu ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area irako ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge kuigena site visit ni o muthenya macerero wa Afisi Information House Nairobi bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House limone 0704 724 986 ana 0790 377 260. Nitwacokereria na riu twacokereria na tafarira ya itugi. Beth Wanjiru Muraya agitweka munini wa mia wa Murang'a kwari na atumia angeri tu bururi-ini mekirite ngufia iyo kuhitukira ucamba na wirutaniria wake athire na mbere gutamburwo na kuheo mawira ma gutigirira atumia ni magia na mugambo. Wanjiru uria wandikite ibuku ria muturire wake ari na ukuru wa miaka 90 arauga gutire muhinga wagirirwo ni kugiria mwiritu kana mutumia gukinyira iroto ciake. Tariki 14 mweri uyu wa mugwanja ni muthenya wa bata kuri Beth Wanjiru Muraya tondu ari na ukuru wa miaka 90 agakorwo akiruguria ibuku riake riria kuringana nake ni ria kuhe andu mwihoko kugerera rugano rwake na makiria kuri mwana wa kairetu. Na ibuku ri nikio ndiriandikite nigetha mundu athoma kaigua ndiri handu ndathuirira ndathiaga ngikaga na mbere ni guthoma ukona maikuruka na mabato no muhaka no ni maiguru ndimikinyeti harere na ndukanambiririe undu ugene waremwo hindi ciothe wambiririe undu ona ngikorwo ni waremerera haha don't give up thie wikire hinya
uthie umenye wako guthiaga haria na riu maguru ni maremera haha huruka ucoke ukire no tigirire haria ukwenda guthie ni weka atia ni wakinya. Agikinya kuhuruka wira muturire-ini wake Wanjiru uria umete kaunti-ini ya Murang'a anakorwo ari kionereria kia marihi wa wirutaniria na ucamba. Ona atumia matari megira mweke wa utongoria uhoti wa Wanjiru watamburirwo o tene na agituika umwe wa aria maturiire atumia njira. Ngithurwo Kanjura, ngithurwo deputy mayor, ndaikara kuo miaka 3, ngĩigua riu tamu 3, ngĩigua riu ndi ucio ti wira wa gutindaga guku nita gute wira na tindu gutiari kamucara no twarawa nikuria muguthie gucerio. Twari deputy mayor cia 3 thiini wa Kenya, mwari wa Kenyatta, Margaret na mutumia ungi wari wa Embu, na nie ni ithuĩ twambĩrĩirie kuheo gĩtĩ kĩu thiini wa Kenya. Ona aria mamuthuraga mari na kioneki kinene nene tondu mendaga atuike mea wa mbere mutumia wa Murang'a. Na nie ndiendaga wira wakwa ukinyio handu turaturwo ngimera reke nduike deputy no uyu muthuri wetagwo John wa Modani ni atuike mea na ndi muteithagiriria ekaga uguo riria goka ageni agatira tondu ikwaria githungu. Riu ni tukiaragia na ageni aria matire moka gucera kwa muthubari. Ngufia ege ya utungata kuri muingi yari ya gutongoria gikundi kia maendeleo ya wanawake ruhonge rwa Murang'a kwa ihinda ria miaka 16. Iyo yari tugathiururuka every division guthomithia atumia uria magire kuiga na kuiga micii yao wega. Ucio niguo wira wa maendeleo ya wanawake na ku make sure gutire mwana utarathie thukuru. Na wewe mutumia ndugategemeage o muthuri no ambiririe kuoya nyeni haha matharu uige haria bara na wendagie na wone tubesa twaku. Uguo niguo twathia tukimataraga na kuona hindi iyo undu wothe wa kwambatiria atumia ni watungagio uregani kuringana nake utongoria wake ndungiagire na maciaro korwo ni aguraga guoya. Urumere twari naguo gutire mundu ungiatutungirie kwanja ndahetwo ngari kuma Nairobi na ndereva nigetha tuhote guthiururuka district yothe. Twathia na ngari ya kuma Nairobi riu koguo tutiathia turi no horo wa guoya kana haria arume kana gutire twameraga ona ithuĩ turi andu. Kungi kuria atigite na thutha ruri rwa utungata wake ni kanitha-ini wa ACK St James Cathedral mwena wa Murang'a kuria ari umwe wa ambiriria a gikundi kia atumia kia Mothers Union. Twambiririe turi atano tugitwarithia Mothers Union tukiingiha riu wira ucio naguo ngitwarithia na mbere miaka 26. Witikio wakwa ni ati mutumia ona uri ungi ni atuika we mukenerere no hari ungihota kumuteithia muteithie. Hindi ciothe ingiona mutumia athiite handu akanenehio njigua atari ni ndanenehio. Wanjiru arauga aria marekira uhoti wa atumia magesha ni aria makunikiirie uhoti wao na magetikira gwikirwo maruri mandu akwihoka aria angi maundu-ini mangihota kwikira. This is the time atumia tukire ti hindi iria ari a cucu riu ni mukire muige mithuru thi turute wira. Ni urona ni maratuo ona kiria gavana na gutiari gavana riu ndio twari a deputy mayor ni ta twari magavana na riu ni magutire gite mataraheo kiria kiega ni guthie andu meumiriirie utiga gwitua ndi mutumia no gutire handu thakame yaku indi ngirutwo nere muthuri irutwo cigwo haria irwo nero ya mutumia. Kiria kimuthinagia muno ngoro makiria arora haria we na atumia angi mambiriirie niguo atumia matamburwo ni kuona mundu urenyarara kana kwihuthia. Na mutumia no muhaka atuike mutumia haria ari na angikwihoka we mwene ri ungicoka tondu gutire mundu taumaga thi no atuike we mutumia wihokete ati muthuri no uri kuhe irio ri agwe ri ciana ni guthie mungithie nacio mairima wirutire hinya waku wirutire wira nigetha nawe wirugamie mundu ndakaneire na gutiri undu utangika ungikorwo ni utuite na ngoro yaku ni ukwenda. Na tugicokereria
Athaki a mubira wa maguru gukenerera waki wa kiharo kia Nguna Gatundu ya Rugongo. Joska Kagudalud kuria twakwenderia 380,000 turire thimu 0701 82 82 82. Mumero ũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ ũraũhe land preparation njega, either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage, kana nĩ ũgwĩka double digging. Customer aingĩ akwa makoragwo nĩ arĩa mena events ta rĩu ta mohiki, andũ arĩa maranjia biacara tũgĩkĩra advertising. We na mũthuri waku mũgũtũrania hamwe na to ũguo mũheanaga gĩtĩo, inyuĩ mũtikanatigana, ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria na riu twacokereria na riboti cia mathako. Athaki a mubira wa maguru aria mahuthagira kiharo kia Nguna gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo ni makenereire gwakwo weru wa kiharo kiu. Athaki makiuga waki uyu ni ukumathengeria nguraro iria maratunganaga nacio kaingi riria mari kabitikaini. John Katawa Njohi no haririe riboti ino. Matinga na turagita nicio iracora mbica ya wagiriru uria tanyitwo kiharo-ini gia cukuru wa Nguna mwena wa Gatundu ya Rugongo. Kiharo giki kihuthagirwo ni timu itiganite gicigo-ini giki bitikaini cia mathako matiganite. Wira uyu ukuretwo ugithie na mbere itũra-ini ria Makwa na muoroto wa guthondeka iharo niguo kuguciriria athaki makiria kunyitaga itemi mathako-ini na gukuria taranda cia andu ethi. MC wa wodi ya Chania Joseph Kifua kiuga ino ni njira ya guthara andu ethi kuma minyero-ini ya dawa cia kurebia na ciiko ciao maramari. Kiharo giki kirari kiuru muno tondu kirainamitio guo wi mwena undu ngironete mundu wi mwena uyu ungi na kiharo giki guthondekwo gwakio riu ni tukwota gukorwo tukihost ona cukuru ici ingi ci itura riri mathako-ini ma cukuru tondu thiini wa itura riri gutina kiharo kingi giko githondeketwo ta giki na anake itwe mambite kurugama nini na nimwe guku nikuo kurarwo na njohi rugakora anake cio matirwo na handu mangithi guthakira niwe kiharo kirathukite no riu kuma neu nimeko makiota guka guthakira guku. Athaki nao ni makenerire ndeto ino riu makiuga matiritiraga kiharo kwinora amu kiharo ni githondeke wega undu uria uramaguciriria. Venye ilikuwa awali ilikuwa uwanja mbaya sana, ilikuwa tu imebed kiasi, hatuko tunaweza kuchezea, lakini for now ametusaidia sana, tumefurahia sana. Sasa uwanja iko ready, sasa tumebaki tu kupanda nyasi, tukipanda nyasi hiyo tuingia kwa ground sasa tucheze mpira. Uwanja ilikuwa baya sana, sasa itanasa vijana wengi sana. Wakati wa race time watakuwa anakuja huku. Kwa hivyo mimi nashukuru vile Joseph amefanya hapa. Hii ndio kiwanza ya kwanza kutekelezwa hapa Gatundu North. Kuona kwa mzee Joseph ametujaribia, sasa atupadia nyazi na baada haraka ndio watoto wetu watapata mali ya kuchezea. Pamoja na sisi wazee hapa tukipata harusi tunaleta ya watoto wetu hapa au maneno mengine. Uhadi wa nyeki kiharo-ini giki ukwambiriria wona kiarikia kuigananio ni turagita. Gifotera INooro TV jitagwo John Katawa Njohi. Ya Mombatha athaki mashabiki na anyitite mathako-ini kaunti-ini ya Mombasa ni macakaite ni kiria marauga ni kwaga iharo cia gikiro kiria kiagirire kaunti-ini ino. Kaunti ya Mombatha ikoragwo iri kihumo gia timu nyingi cia mathako kuma mubira wa maguru, gonya, volleyball na nginyagia handball, no gutire kiharo gikinyanirie ikiro kaunti-ini ino. Kiharo kia municipal giatiganeirio o kuma kwambĩrĩrio kwa waki wakio mwaka wa 2019 na kuria makiria ma milioni 500 ciahũthĩrirwo na njĩra ĩna kĩriga.
Timu ya gonya ya Hong Kong nĩ kinyirie bũrũri-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Timu ĩno ĩkinyĩte nĩguo ĩnyite itemi mathako-inĩ ma gonya wa athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ. Hong Kong ĩrĩ gĩkundi kĩa B na ĩgathaka ngucanio ya mbere na timu ya Spain, ĩcoke ĩthake ngucanio ya kerĩ na timu ya Samoa na ĩthake ngucanio ya mũthia ya gĩkundi na timu ya Kenya. Mbĩtĩka ici irehete hamwe timu inyanya iria igayanĩtio ikundi-inĩ igĩrĩ cia A na B. Max Verstappen nĩ arahotire ihenya rĩa ngari cia ranga rĩa British Grand Prix. Verstappen arahotire ihenya rĩake rĩa 11 kĩrũmanĩrĩrio kĩmera-inĩ gĩkĩ. Lando Norris ararekirie arĩ wa kerĩ nake Lewis Hamilton ararekia arĩ wa gatatũ. Mahenya ma Grand Prix magacokereria tarĩki 23 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Hungary. Na mwĩroreri kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma INooro Thaa Ithatũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũndũ ũmwe na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku ciĩgiĩ mohoro matiganĩte marĩa twakorwo tũgĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuma na riboti ciĩgiĩ mĩrũrũngano, nĩ tuma na riboti ya mwanya ya mũthenya wa mwambĩrĩrio ya itugĩ kũrĩa twakorwo tũkĩrongoreria mũtumia wĩtagwo Beth Mũraya ũrĩa warĩ mũtumia wa mbere wa gũtuĩka mũnini wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na ngĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri cia arĩa makorwo makĩrorera mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩ na mũndũ ũretwo Samuel Gĩthĩnji, kũrĩ na mũndũ ũretwo Ann aumĩte kũrĩa mwena wa Ndeia, Erastus kuma mwena wa Limuru, Sara wa Boyo nake nĩ aratwĩrorera, Muthoni kuma Free Area, o ũndũ ũmwe na Alice wa Ithaka ndaratwĩra aratuona kuma mwena ũrĩkũ. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Gatarakwa onake aratwĩra nĩ aratwĩrorera. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũretwo Siman Cranes onake nĩ aratwĩrorera. Twist Ngororo nĩ aratwĩrorera, o ũndũ ũmwe na Lea Kariuki. Acio no amwe a arĩa maratwĩrorera, na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa watũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku gũtwĩra kana gũtũhe ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa twakorwo tũgĩkũharĩrĩria. No tũgũgũtigĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia, gĩkwendithĩria ũtukũ mwega na tũgũtige na tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri.